Mahinda o uria marathi na mbere macenjetie noguo ona maundu marathi macenjetie na ona mikarire na unduire ukonekana ta uracenjia na nginya mamwe ma maria tuoita mutugo makahuana ta marekirirwo nganja. Umwe wamo ni kihiko, kuona andu ethi amwe ni marekirira nganja ngwataniro ino theru, o mundu akiruta itumi ciake cia niki guikara ari wiki kuri kwagiriru gukira guikara na mundu ungi na kwanjiriria family. Kabisa, vizuri tu. Tukiaraniria na amwe a andu ethi marauga kurererwo family-ini itari na wendo kana urumwe no kuona mbara cia kimucii ta itumi cia amwe ao gwitigira kuhika. Kwena angi urathi ugakora ringi aciari ugakora matuire maruaga kuma mwi ciana, ugakora ona muri akuru no maruaga maybe ugakora ringi andu acio ri matingikuhe taste ya kihiko. Oho no maugite aingi ao mari na guoya wa wigiririki na kuona ta matangihota gukorwo na family na kumirora uria kwagiriire. Arume mage kuhikania ri ni tondu wa majukumu. Mundurume akona tariu ndoya muiretu wene ndimuige gwakwa ri na acoke agie ciana ni nguremwo ni kumarora. Ukiwa kijana unafaa unatafuta nyumba yako, unajikalisha wewe mwenyewe na familia yako, ufai kumpeleka nyumbani msichana na watoto wako ati unawalelea nyumbani. Ukikosa pesa unaenda kwa mzazi, hapana, hiyo si tabia mzuri hata kidogo. Angi makona ta itemiria mundurume na muiretu muciini ta itiganite na airetu amwe makorotana makiuga ni maraga wigiririki na koguo magakuwa murigo wa andu eri. Ingia kwa marriage na unashughulikia watoto wako, bwana yako pia amekuwa mtoto pia. Sasa tunaopt heri ukae tu hivyo badala ya uongezee stress, baadaye unakuja kupatwa na pressure. Anake mahe mundu mwana ni kumuteaga. Sijui kwa nini lakini muno ni kwanza ndetigirite kuhika. No mutarani wa ihiko na uria uhigireire maundu-ini ma meciria ni atariirie itumi imwe iria cingituma mbeu njithi maigue hinya gukorwo ngwataniro-ini. Itumi ni nyingi cia ayuthi kwaga kwenda kuhikania na guikarania. Imwe ni tuge ni kiria monete thiini wa ciario kana andu aria makuhaniriirie makona ihiko cina haro, ihiko citari na rwendo makono nao magigeria uguo niguo guguthia. Oho ni mathiete na mbere gutariria itemi ria aciari hari mbeu njithi kwaga kuingira ihiko-ini. Koguo ni ngwenda kwira aciari mundu arorerire arira mwana wake ndingienda uhikanie kuna, ndingienda uhikie mundu uikaire atia kana muiretu, ndingienda uhikire ng'ania kana ng'ania. Ni wega kuyuria atiriri itumi ici ndirahe mwana wakwa ciina miri kana itiri na miri. Tondu tugaga kaingi maundu maria andu maugaga ringi ni mawigwi maku iria twitaga emotions ciaku ta muciari. Ringi he ihiko yo ni iri cia andu anini tarathi wega ukona na kia mwana waku giguthio uguo. Igururi oguo nenda cia kiriu no gitumi kingi kigwetetwo kiratuma andu ethi metheme na kihiko hamwe na gucenjania kwa mitugo kuerera unduire utari mwitikirie hau kabere ta ndugu cia hura umwe. Undu uria ungi ni social media. Tondu kwi mundu kuona andu maragutania kuria social media mena ngari njega mena muturire wega nawe ukambia kurora ru uyu makau wakwa kana uyu njoroge wakwa akage indo iciri. Koguo wega ni kwaga ona ku encourage ndugu ino koguo ukamitinia. Koguo hena maheni maingi me social media. Undu uria ungi ngeciria ni tugite na gap nene muno ya generation. Koguo ni turaga kugia na ihinda ria kumatara tondu nao maraturura makona ta turia thutha muno. Koguo haha generational gap yo nayo no irarehe thina tondu mwiri uyu no uria meciria maya no maria no kuria muturire kana unduire ni tuge kana cultural diversity ithiite cenjetie. Koguo ni tukwenda tutetaga social right nda me utheri-ini me media-ini wakora mahikania after miaka iri ni matigana na mundu cio ringi aronekaga ena kiko kega muno akathi kuga kiko tikega kiko ni scam mundurume gutire arume othe ni ngui atumia othe mahana uhoro cio wothe wekirwo meciria-ini ma andu anini magetigira kihiko. Ungi urehete magigi muno ni huro umwe yani ucio ni kuga man to man woman to woman. Undu ni utheremete muno hena NGOs nyingi muno ciukite aria mara support undu uyu so gakora thiini wa community andu ahuro umwe ni ngi muno na matigiciarana tondu mundurume ndangikatia mundurume thiaga ciare tutituona mundurume umite na mwana maternity. No thengia wa maya ciuria cia itemiria unduire ta kuracia na makinya mangi no magwetetwo ta mihinga hari andu ethi kuoha bengu cia maica. Mitaratara miritu muno ikiritwo itha ni unduire kana kanitha ukakora ni marituhiria muno mwananchi wa kawaida kana mwanake munini
nini kuhika kana kuhikania rira wathi werwo ati urute ngiri 600 ri urute milioni 1 ri rira gwatuka ati family iro gati no nginya mwike hiki wa kanitha na mwike kicio mwike hiki wa ngiri 800 ri wita mwanake munini ure ya kari ukuruta ngiri 800 ku ndunginyendaga kwira mbeu nyinyi kungihoteka ndugitikire guthi guikara kwa mundu uguo mutaratara ni uteithagia tondu haha twina hatika-ini ya mutaratara ri noho ndirakumenyera na noho uramenyera taru haha wonaga andu makiuga mathi uthoni mathi kwi pastor mathi kwi mufea mathi kwi mutarani tajirani ni nyonaga andu a miaka 50-60 thiini wa counseling room ukona mundu akiuga na tondu ndurite no miaka no yothe undio ikoro wagiukire tene ukahumburirio iburi uu na ifuku ukamenya ati uyu Dan ahano na Kimiri ahano ni kuonania atiriri ni ndehariria ni ndona ndirahikira muraika no ni ndehari andu akuigua guoya mothe kenda mutarani uyu arauga wa bata makiria ni andu ethi kwaririo na kuonio bata wa ihiko marital counseling ndiagirirwo ni gukuo uri ari atene tondu tene ni weragwo kiugo githiuraranitio na kuuguo kirwo na thimo ukanyita umuthi wona wera muyuthi maundu mamwe na thimo ati ku muthuri waku umekiga sure ni aria akahuna biu we ureciria no irio ciake cia thani no ru tene ni weragwo maundu ta mau ukamenya uria we werwo umuthi uri uratara na ngikora arahuthira rugateyo umenye ni guti urate muyuthi wari kiuria riu ni kana uyu niguo gutwika mutugo na kana no muonere wa andu ethi na ni ugucenjia o uria marakura. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mweru wa Njuguna.